Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ogeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Igeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Chigoco ya Theophilus Church Njatha-ini twina gikeno tukimwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatuteithia. Maria magatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia amaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Njatha-ini nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githire tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ
aria makwendete na aria makiendete, aria marugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe ndaria kirathimo iguru riao. Tutherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tuhoe Ngai akorwo akuhonia. Ni twakunenehia muno muriithi uri tha, we otumaga maundu mothe magacire. Twoiga wi Ngai, twoiga wi Ngai, twoiga wi Ngai. Na waria manyitagwo ni roho wa uiru, riria kiugo kiratamburukio kia roho mutheru, tutire ngwataniro na roho wa uiru. Oroho tukorwo na kahinda ga guthathaia Ngai na nyimbo. Tiga akuoyaneria mundu witu, thamaki wa roho na mwiri, ndungiotaneria ndaguthaitha. Na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai uyu heaga ugi nyoni cia githaka, ugi ucio ni twaukire na twiga ugi uyu ni wa Ngai witu, tondu ithuĩ turi akwira mutharaba iguru. Tarora mundu ucio muriganitie mwire to gukorwo ni ihinda uhetwo ni Ngai ucokaniririe wira uria wathukirie wa Ngai. Ni tariki 1 mweri wa kanana kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini ari niyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Mugikuyu augaga ndugu ni makinya maria turenda mambiririe o wega guku kwa Murata wa Ngai TV, woka ni mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations, that was theft. Haha turi maigagirira ratirini tukahinya maria marahanika hatari kuogora ona kururia cumbi. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Turi makiragira o haha thiini wa metha-ini itu ya mohoro, thiini wa mutambo waku wendete wa Murata wa Ngai TV, kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahunja. Hallelujah. Ithue atungatiri a Theophilus Church twina gikeno na ngatho tukimwitira mahoya. Mahoya macio magakorwo mweri 1 mweri wa kanana, magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, maria tugatongorio ni Archbishop John Githiri. Nayo thimu ya mahoya macio igakorwo ari kuhoera bururi witu na makanjiriria kuma mathaa ma rucini thinacara nginya haria roho wa Ngai agatuteithia. Na inyuothe muri anyiti ogeni. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Ndirakũhoya na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũhithwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na maũndũ marĩa wonanĩtie na njĩra ya iroto na cioneki. Mĩbango yothe ĩrabangwo mũthamaki wa thamaki. Ũũru wothe ũraharĩrĩrio na ũrathugundwo nĩ mũndũ. Ndĩũharaganĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria na kĩrĩa gĩtuohoraga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, mbara ciothe ci moko-inĩ maku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrathugundĩrwo nduma-inĩ, ona kana ũrathugundĩrwo ũtheri-inĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mbara ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ andũ nĩ tondũ wa ũnũhi, Ngai ndĩtigithũkanĩtie nacio. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia andũ na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe. Ũguũragia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩaria na ũkĩguũria na ũkĩonania nĩ maku Ngai. Tondũ ũguũragia nĩgetha andũ aku memenye na metaũkwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Jehova, we waragia iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Waragia Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa andũ makomete toro mũnene,
niguo ũhingũraga andũ matũ na ũkamekĩra ũhoro, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndundu ciothe na mĩbango yothe na ũru wothe, Jehova, ona ihenya rĩothe rĩharĩrĩirio, nĩ ndarĩharagania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩtũhie rũgendo rwa thũ citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩtũhie rũgendo rwa thũ ciakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku ona wĩ Ngai mũhotani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitũtiganĩria na gĩtikwaga gũtũhitha na gĩtikwaga gũtwarĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkugwo nĩ kĩgongona nĩ kĩhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũririkanĩte na ũgeka maũndũ manene. Aya twaranaga nao mũthenya na ũtukũ no ũndũ wa kũmenda. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo ũtũhũthĩte ndundu maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku, ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe Mwathani makwendete a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ririkana ciana ciao, ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Wee wĩ Ngai, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ metha iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania, itĩ iria cikarĩirwo nĩ ũgũciharagania. Wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo ũngĩcirirwo no wĩra ũyũ waku, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wonanagia maũndũ marĩa me nduma-inĩ na marĩa mahithe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia, tondũ wĩ Ngai ũtatariĩ ta ngai iria ingĩ. Cithiaga ndundu ciĩhithĩte no we ũkaguũria. Cithiaga ndundu cigĩciragia itironekana itiraiguo. Ona makĩaria na mĩhehu we nĩ wanagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Nĩkĩo ndoiga rũciinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ harĩwe nĩ tondũ nĩ ũtwaranagia mbara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane.
twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayore jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayore jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igoro nĩ thũ igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na
Jesu ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Igoro nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Igoro nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Wambararie moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wĩre Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ngai nĩ ndamũkĩra mũgũnda, na to mũgũnda tu, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Nĩ ndamũkĩra mũgũnda Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na to mũgũnda tu ndamũkĩra mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda wĩna umithio mũnene. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa mangĩgiria kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, Jeremia akĩhingũra wendia wa mĩgũnda na ũgũri wa mĩgũnda. Jeremia akĩhingũra wendia wa nyũmba na ũgũri wa nyũmba. Aya nĩ kũgũra mekũgũra, na arĩa marenda kwendia nyũmba meke ũndũ ũngĩ, ndahingũrithia nyũmba icio marendia, ndahingũrithia nyũmba ciothe tũngĩkorwo tũbangĩte kwendia,
nigetha Ngai kigongona kiama tugure migunda no to migunda tu ni mugunda wa mithabibu ritwa riaku rirotugira we Jesu mwega we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia no kagaruruka we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndamarathimira migunda ina umithio munene ndamarathimira manyumba mena thayu na gikeno ndamarathimira indo ciao Jehova ni tondu ni uri hinya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia thingu nindakwambararia muno muriithi mwega nindagutugiria muno muriithi mwega mugambo uyu niguo wathanite njarie kigongona-ini ate to migunda tu ni migunda ina umithio to migunda tu ni migunda ya mithabibu gutire hindi andu mundu atekwigwatira mugunda wake gutire hindi andu matekwigwatira mundu ploti ciake Jehova muriithi wa riithi muthamaki wa thamaki thayo niwe uheanaga indo-ini gikeno niwe uheanaga indo-ini Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete na irio guthie na mbere na gutuhe tuhe gikeno Ngai kigongona kiama we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi we uyuritwo ni thayo ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku ndaria kirathimo iguru ria andu aku Jehova Ngai kigongona kiama twini njitikitie ni ugwika maundu manene njitikitie ni ukwigocithia ni tondu we witagwo Ngai Jeremia thutha wa wendia no guri itura riu nirio hekete itura riu nirio hetwo andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura matiamukagira kana makona ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora ndohora ngari citu iria ciohetwo ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini magikanyita kindu magatura na magaikara ni ndarenga Ngai wakwa mwathani wakwa undu uyu na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni utugi ritwa riaku rirotugira we mwene thayo we mwene riri wigocithie ni tondu ni uri hinya wigocithie ni tondu ni uri uhoti wionanie ni tondu wi mwihokeku we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno Murungu mwene hinya ritwa riaku rirotugira lekereria hinya waku moko-ini maitu lekereria torania waku hinya-ini moko-ini maitu hinya waku reke wonekane Jesu kigongona githeru ni tondu ni uri thayo na ni uri hinya ritwa riaku rirotugira kiria gitu giothe kiohetwo ni ndakiohora ngari citu iria ciohetwo ni ndaciohora migunda itu iria yohetwo ni ndamiohora utonga witu munene na wa magegania na to utonga tu utonga wina thayo na gikeno utonga wina presence ya Ngai ni ndawohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndohora kiria giothe kiohetwo ni ago na araguri kuria guothe guthiite gugakinyithio maguru ni ago na araguri makigeria kuoha migunda itu ni ndatharurukania magongona mao na ndamacokia kurio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru we thamakaga thamaka we Ngai wakwa mwathani wakwa wikaga maundu ma kugeganieka wigocithie kuria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ti mishara ona ti biacara kuona mbeca nyingi ni kirathimo giaku ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha riri ni ihinda guturathimira ploti cia gwaka
manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda gũtũrathimĩra Ngai wakwa mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona to mĩthabibũ tu, ona to mĩgũnda ũguo, mũgũnda wĩna ũhotani waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno, na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkũririkania mũrĩithi mwega, ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya, ririkana andũ aya magongona mao nĩmetĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ririkana andũ aya nĩmehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere, na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka, nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru. Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩ oho rĩa gũtũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra. Andũ aya nĩmehokekete na icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩmehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku, thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega, ndamaiga moko-inĩ maku, maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15, atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka, kũrĩa gũtendagio gũkĩendio, mĩgũnda ĩkĩgũrwo, ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, airĩtu na ciana nyinyi. Aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara, aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba, aya nĩ gwaka megwaka, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao, nĩ tondũ wa magongona, nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima ũtungata ũyũ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega, ndeiga harĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩwe ndambararia, niwe ndanenehia, niwe ndatũgĩria, ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magongona manaruta, ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku, ndacineana harĩwe Mwathani. Hũthia project ici Mwathani, no provide nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega, mothe gũtirĩ ũndũ kũrũgama. Nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku, nĩ ũtorania waku, nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ mwega na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩ njarahũrĩtwo nĩ Mwathani na ngekĩrwo hinya nĩ Ngai witũ na ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ gũkũ gwitũ arĩ mũthenya wa Wednesday na nĩ mathaa ma rũcinĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ na ũrĩa tũgũtarwo tũtarĩke nĩ kiugo gĩtheru kĩa Ngai ũrĩa twendete na kiugo gĩkĩ tũthomaga kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo mwĩ karibu sana, rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai witũ wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ na kũngitĩra ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira na wamenyerera na wahitha mũno Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhithĩte Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte. Tũrĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, matukũ-inĩ ma mũtino, matukũ-inĩ marĩ na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ. No Ngai tũririkane no tũhotanĩre, Ngai tũririkane no twarĩrĩrie, no tũtare. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũgũgũthikĩrĩria. Wona watwarĩria na mũgambo waku nĩ tũgũgũthikĩrĩria. Wona watwĩra ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka nĩ tũgwathĩka. Wona Ngai kĩgongona kĩama watwarĩria matũ-inĩ maitũ nĩ tũgũkũigua, nĩ tondũ we ũtwaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Wona watwarĩria na mũgambo na kiugo gĩaku no tũgwathĩka. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Jehova, reke mũthenya ũyũ ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega. Nĩ thengio Mwathani, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima mĩkĩre itũ ya maũndũ, rathima mawĩra mothe marĩ mbere itũ. Wĩgocithie na mawĩra ma moko maitũ. Wĩgocithie Mwathani, na nĩgetha na hinya waku naguo wonekane igũrũ rĩa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe Ngai kĩgongona kĩama ũtũrathimeire. Ndahoya ũrathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndakũhoya ũtũrathimĩre kĩgongona gĩkĩ na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtũthambia na gũtũtheria, gũtuohera tu mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi Mwathani, no nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Wendo wa mũtharaba nĩ mũingĩ, hinya wa mũtharaba nĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno Ngai, ndakũgoca mũno Ngai, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe thayũ witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Mwathani Ngai kĩgongona kĩama, tũhe roho wa ũũgĩ, no tũhe ũkuũku, no tũhe ũtaũku wa maũndũ, no tũhotanĩre mathaithana mothe marĩa tũgũthaithana ta marĩa wahotanĩire ndungata yaku Danieli. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩambarare mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa gũthoma ibuku rĩa Danieli. Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ acio akwa,
o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩhokera mũthenya ũyũ gwĩtwo ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe na nĩ tondũ wa mathaithana. Tũthaithe Ngai, twĩhoke Ngai na twambararie Ngai. Nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega na ibuku rĩa Danieli, na no rĩratũruta maũndũ mega mũno, maũndũ mena hinya wa Ngai na maũndũ mena ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai. Na ngakena mũno nĩ kũmenya twambanĩrĩirie ibuku rĩrĩ hamwe nawe, ũguo gũtirĩ hĩndĩ tũgũtinda tũgĩcoka na thutha, nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩrĩkanĩra ndũkoige ũhoerwo ũhoro wa memory. Okorwo nĩ ũĩ kwandĩka ũkoya karamu na ibuku ũkandĩka,
nigetha undu ucio ugakorwo wi mwega muno muno tondu mahinda no makunderu ariu na ari ithe witũ. Na ningenete muno ni tondu wa uria andu marage comment uhoro wa ibuku ria Danieli na uria andu maranjira ngakigoca Ngai na ngamenya uiguite comment na ukerwo ona nona undu ucio ni ukenagia mundu na ukamenya nduraruta wira wa tuhu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na no ira tutanakĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtũteithagia mũno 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 tũkerutanĩria tugakoragwo kuo kĩndũ 85%. Tũtikwĩhĩta no nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtũteithagia na Ngai nĩ arĩtũhotanagĩra na Ngai etĩkĩria tugagĩthiĩ tuthomete nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai nigetha tubuatĩrĩrie ũndũ ũyũ, na ndũrona kĩndũ kĩega tũgĩthoma ũndũ ũcio live ona ũgĩcatch up ũndũ ũcio no ũkoragwo wĩ mwega tondũ ũkoragwo ũrĩ o hinya-inĩ wa Ngai na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Kwĩhokeka nĩkĩ? Kwĩhokeka nĩkĩ? Andũ meciragia kwĩhokeka no kwĩhokeka kwa mbeca. Andũ meciragia kwĩhokeka no kwĩhokeka hihi gwa gũgĩcokia cĩnji kana kwĩhokeka kwa maũndũ matiganĩte. No we ta njĩra ũkuaga kwĩhokeka tarĩ kĩ? Nĩkĩ kwĩhokeka? Na andũ nĩ monaga kwĩhokeka harĩ mũndũ tarĩ ũndũ mũũru, na nigetha wĩhokeke maũndũ-inĩ ma ũngai-rĩ, nyambaga kwĩhokeka harĩ we. Nyambaga kwĩhokeka harĩ we wĩ ta mũndũ wa Ngai, na no ngwĩhokere maũndũ manene tondũ nĩ ngwĩhokete, tondũ tũkoragwo woro-inĩ ĩmwe nawe, tũkoragwo kanitha-inĩ ũmwe nawe, tũkoragwo ũtungata-inĩ ũmwe nawe. Nĩ wĩhokaga mũndũ nĩ ũndũ wa harĩa mũrĩ na ũrĩa mũwaine. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngenaga nĩ andũ arĩa mokaga kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na magoka mena gĩkeno kĩingĩ mũno mũno kũnjetha, na moka makanjĩhoka na niĩ ngamehoka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai nĩ ehokekaga na wĩra ũrĩa wĩ wake ũrĩa tũrutagĩra o mũthenya. Nĩ harĩ ũndũ Ngai atwĩhokagĩra wa mũgate witũ wa o mũthenya. Ngai ndarĩaga kwĩhokeka harĩ we na mũgate waku wa o mũthenya. Ũguo rĩ, tondũ nĩ ciĩrĩro ciake-rĩ, Ngai nĩ ehokekaga na mũgate ũcio, na ndũrĩ waga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Na angĩkorwo hihi wanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, nĩ rĩrĩa hihi ũtarenda, wĩhingĩte, kana ũrĩ ũndũ hihi ũkĩbatarĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ihiko, athuri manehokeka kũrĩ atumia, atumia manehokeka kũrĩ athuri. Bwana asifiwe sana. No gatagatĩ-inĩ kũrĩ o managa kwĩhokeka, wĩhokeku ũkaga thĩinĩ wa mũciĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ ciana itehokete maithe, nĩ kũrĩ ciana itehokete manyina, atĩ niĩ mamu ndimũtũrastaga, niĩ dadi ndimũtũrastaga. Mwathani arogocwo. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ maingĩ ma marĩa matũrigicĩirie. Kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩega mũno. Bwana asifiwe sana. No meciria mathũku mationaga wĩhokeku waku, matingĩona wĩhokeku waku. Mũndũ ũrĩ muku nawe ndangĩona kwĩhokeka gwaku. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũragũkĩrĩra na mũndũ ũragũcambia ndangĩona kwĩhokeka gwaku. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũgũthũire ndangĩona wĩ mwĩhokeku. Nĩngwenda twĩhokeke wĩra-inĩ ũyũ, twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ matua tũtuĩte ma gũtungata Ngai ũrĩa we.
nĩ matua tũtuĩte ma gũtũrania na hinya wa Ngai. Nĩ matua tũtuĩte ariũ na arĩa ithe witũ ma kwĩhokeka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ma kwĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kwĩhokeka kwa Danieli ũhoro-inĩ wa gũtaũra iroto. Ona ataũra iroto rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngĩirwo nĩ mahuti maitho gũkũ moima kũ mahuti. Ona ehokeka gũtaũra iroto rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndwatũmire oime reri-inĩ ya wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aigana matuĩte matua ma gũtuĩka ndungata na ngombo njĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, no ndũmagĩrwo tũmessage rĩngĩ haha, na ũngĩona ndathoma ũkamenya nĩ kamessage kena prayer request. Nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku, we wanyandĩkĩra message ĩno nĩgetha ngũhoere ngĩkũgwetaga na rĩtwa rĩaku. Ndĩna namba yaku, ndĩũnyandĩkĩire message rĩngĩ na aca ĩnonga noyo ũmũthĩ. Ũnyandĩkĩre marĩtwa maku na Ngai akũririkane wĩ rũgendo-inĩ rũu rwa Labour Ward, na Ngai akũririkane nĩ tondũ ũcio nĩ uge wa Ngai. Mwathani arogocwo, na ndingĩhoya wehererio ruo, tondũ nĩ Ngai woigire ciana irĩgĩagwo na njĩra ya ruo, no hoire Ngai akũhotanĩre. Ngai mwene kĩrumi arokũririkana na akũhotanĩre. Ngai mwene kĩrathimo arokũririkana na akũhotanĩre, na akũhe gĩkeno gĩa ũtongoria waku. Na ndũgaconoke rũgendo-inĩ rũu rwa mĩeri 9 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aingĩ mahoyagĩra atumia aritũ mehererio ruo. Niĩ hoyaga Ngai ahotanĩre mũndũ, tondũ uge wa Ngai ndugũkagwo na uge wa Ngai ndũgarũrũkaga. Ngai akũhotanĩre wĩ Labour Ward, na ngahitha mwana ũcio thakame-inĩ theri ya Gatũrũme, na ngamũtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, na gũtirĩ ũndũ mũũru ona ũmwe ũkuoneka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, ndaria kũhotanĩrwo nĩ Ngai na ũtugi wa Ngai. Ngai mwene kĩrumi ciana irĩgĩagwo na ruo, nowe ũgũkũhotanĩra ruo-inĩ rũu. Ũguo gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ, na gũtirĩ Ngai ĩngĩtũngĩinamĩrĩra atĩ kwa Ngai ĩyo gũtiguagwo ruo ciana ikĩgĩo kana ciana igĩciarwo. Ngai amũririkane mũno mũno inyuothe mwĩ Labour Ward, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na ngwĩraga maũndũ mamwe ũkona tarĩ o kũgweta. Ũngĩgathiĩ handũ igue mũtungatĩri agĩkũhoera wĩna ihu atĩ Ngai athengie ruo rũu, nĩ kĩrumi kĩarumanirwo tene. Hoya Ngai ahũthie rũgendo. Mwathani arogocwo. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ, Ngai ũrĩa niĩ njaragia ũhoro wake, nĩ cia ĩĩ na ameni, na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo igire nĩguo. Ciana irĩgĩagwo na ruo, wĩra ũrĩrutagwo wa mĩnoga na thigino nyingĩ, nĩgetha mũndũ one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo Ngai nĩ akĩrathime wĩra wa moko maitũ, Ngai nĩ arathime project citũ iria twĩ nacio, na Ngai nĩ arathime atumia othe arĩa aritũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, na Ngai amahũthĩrie ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ wake. Ũyũ nĩ ũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai nĩoĩ ũrĩa egwĩka nawe. Ngai nĩoĩ ũrĩa egũkũrutĩra wĩra. Na ciana icio ngacitheria na thakame theri ya Gatũrũme, na ngaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na hinya wa matu-inĩ iria iragĩo Labour Ward ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime. Na gũtirĩ mwana ũgũkua wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, gũtirĩ mwana ũgũkua, kana mwana ahoeire nyina, gũtirĩ mwana no ũmwe ũgũkua. Niĩ ndibatarĩtio nĩ ihuno, batarĩtio nĩ ciana ciarahũka itungate Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa megũtũ replace, toko nĩ hĩndĩ maraciarwo kana magĩkorwo magĩciarirwo tene nĩ Ngai ũĩ, no andũ acio nĩ marahũke matungate Ngai. Ngai wa irĩma-inĩ, Ngai witũ
Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũigua tha. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Rekei ithuothe tũnyitanĩre tuge ameni na tuge atumia arĩa othe marĩ Marĩmba ward, Ngai amaririkane na amatoranĩrie na amahũthĩrie rũgendo rũrũ. Ti amehererie ruo, nĩ amahũthĩrie rũgendo rũrũ na amaririkane nĩ tondũ nĩ uge wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa kwĩhokeka. Danieli nĩehokekire na kĩheo kĩrĩa aheirwo. Danieli nĩehokekire no tugi ũrĩa atugirwo naguo. Danieli ũyũ nĩehokekire no taũku wa maũndũ ũrĩa ongereirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana mehokekaga na iheo ciao? Nĩ andũ aigana mehokekaga na ũũgĩ ũrĩa mahetwo nĩ Ngai? Nĩ andũ aigana mehokekaga na kĩheo kĩrĩa mahetwo nĩ Ngai no gĩkamatongoria gĩkamaingĩria mwĩtĩo-inĩ? Iheo nyingĩ tondũ ũrona mwĩtĩo ũingĩhĩte ũguo nĩ iheo, andũ makerigwo na makaga mũndũ wa kũmera. Ngai witũ ndarabatara kwenyũrĩrwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩheo gĩkĩ gĩa ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto kĩaheirwo Danieli nĩehokekire nakĩo. We nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩhokekete nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai? Kĩheo kĩrĩa ũhetwo rĩ nĩ wĩhokekete nakĩo? Kĩheo kĩrĩa hetwo rĩ nĩ ndĩhokekete nakĩo? Ngai rathima wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũkarathimwo. Nĩ ũkwĩhokeka na kĩrĩa kĩoima wĩra-inĩ ũcio? Kana ũkwambia kuga gũthũkĩte mũno na nĩwe ũrahoire ira? Ngai rathima ciana citũ. Ngai akarathima ciana citũ na agacitigithũkania na roho wothe wa kĩũnũhu. Magathoma na makarĩkia na makona mawĩra. Ũkambĩrĩria gwĩtĩo ũkiugaga nĩ hinya waku. Gũthomithia mwana rĩ nĩwe. Hinya wa Ngai ũkaga handũ hau. Mwathani arogocwo. Mũthamaki akĩrota kĩroto Nebukadinezaru. Wĩhokeku wa kĩheo kĩa Danieli ũkĩonekana. Ithuĩ nĩ twanaheo iheo no tũkanyarira wĩra wa Ngai na iheo iria tũhetwo. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenyerera kĩheo gĩothe ũhetwo nĩ Ngai. Tara mũndũ ta Dorokasi kana Tabitha, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo. Ahetwo kĩheo tu o gĩa kũramata mĩciĩ ya ciana cia ndigwa na ngoriai na athuri a ndigwa na atumia a ndigwa. Nĩ tondũ wa kwĩhokeka kĩheo-inĩ gĩkĩ. Tondũ kĩu nĩ kĩheo kĩa igũrũ mũno. Ona thĩna woka gĩtiamũtigire irima. Gĩkuũ gĩoka gĩtiamũtigire gĩkuũ-inĩ nĩ tondũ wa kwĩhokeka. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrakua tũgakua ku tondũ tũtirehokeka wĩra-inĩ wa Ngai. Tũtirehokeka iheo-inĩ iria tũhetwo nĩ Mwathani. Tũtirehokeka. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. We nĩ atĩa wĩhokekete naguo ũhetwo nĩ Mwathani? Andũ nĩ marathimagwo nĩ Ngai na makambarario. No makaga kwĩhokeka na irathimo icio. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa wĩhokeku wa Danieli. No ũhoro wa wĩhokeku wake wa kũrutithia iheo iria heirwo nĩ Ngai wĩra. Ategwĩtĩĩa, atekwĩyambararia, ona atekwĩyonania.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũhetwo kĩheo kĩa mahoya. Nĩ wĩhokekaga mahoya-inĩ macio. Nĩ ũhetwo kĩheo kĩa ũini. Nĩ wĩhokekaga ũini-inĩ ũcio. Nĩ ũhetwo kĩheo kĩa ũhunjia. Nĩ wĩhokekaga kĩheo-inĩ kĩu gĩa ũtungatĩri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta rora wĩhokeku wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli, mũndũ wa Ngai. Kĩheo gĩkĩ aheo rĩ, nĩ ekwĩhokeka nakĩo. Nĩ ũĩ kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Mwathani ũngĩhokeka nakĩo gĩtagararaga maũndũ maingĩ mũno. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũngĩhokeka harĩ Ngai gĩtagararaga mathĩna maingĩ mũno, gĩkwerekeirie ũthamaki-inĩ, tondũ kĩheo kĩa Ngai nĩ kĩyethagĩra njĩra. Kĩheo gĩa ũtugi wa Ngai nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ũndũ ũhereirwo igũrũ nĩ wĩyethagĩra njĩra. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Jesu kĩgongona kĩama arotũririkana. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo gĩothe nĩ Ngai nĩ kĩyethagĩra njĩra na gĩgakwambatĩria mũno wĩra-inĩ wothe wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya, ũhoro wa ũtaũri wa iroto nĩ kĩheo. Nĩ ũbatiĩ kwĩhokeka na ũtaũri wa iroto ũtekũhĩngĩca andũ a Ngai. Ũhoro wa ũtaũri wa iroto rĩ, na ũtaũri wa cioneki rĩ, nĩ kĩheo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ mahetwo marĩ irĩ iheo, no ti cia gũtaũrwo ũguo sarcastically. Menyererai, tondũ Saitani nĩ oĩ kĩrĩa mwendaga. Thikũ ici online ĩno ndũrĩ kĩndũ ũtegũkora. Nĩ ũgũkora mũtaũri wa iroto. Nĩ ũgũkora mũndũ ũrakwĩra indo ciaku ciora ũmuone aiyũrĩtwo nĩ njũkĩ mĩena mwĩrĩ wothe. Tũgũtaũkwo atĩa nĩ iheo cia wĩra wa Ngai nĩgetha twĩhokeke nacio? Githĩ to tũragĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli? Githĩ roho wa ũũgĩ to ũgũka igũrũ ritũ to tũrĩkĩmenyaga? Rĩu ndũrĩmenyaga na kuona na kũigua, ũrĩmenyaga na thamiri yaku. Mũndũ kũmenya ũndũ ti kuga nĩ kĩheo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgũtaũkwo nginya nĩ iheo cia ũrutani. Nĩ tũgũtaũkwo nginya nĩ iheo iria Ngai atũhete cia kwarĩrĩria ũthamaki wake. Ngai arotũteithia mũno. Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto. Na mũthamaki haha nĩ arota thĩinĩ wa chapter 2 laini ya mbere. Na atĩrĩrĩ, mwaka wa 2 ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadnezaru ũcio nĩ arotire iroto, nake agĩtangĩka na ngoro o nginya kĩya kwaga toro. Mwathani arogocwo. Ndĩrakwĩrire kũrota kwa mũthamaki kũratũma kĩoneki, kwĩhokeka, ũtungata wa Danieli ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Kĩheo gĩkinyanĩre. Ngai ũyũ nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, ndandumeire rĩtwa rĩake no agĩtũma no ngũkena. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ndĩrenda tũthiĩ kahora nĩgetha ũnyite meciria marĩa magũkaga mbere. We wona thĩna rĩ, ũkagwo nĩ meciria marĩkũ mbere? Mũthamaki arota iroto rĩ, arigicĩirio nĩ ũthamaki ũrĩkũ na nĩ ũndũ ũrĩkũ ona mbere netia mbere? Bwana Yesu asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana atĩ ago na aragũri na arogi na Akalidei metwo moke harĩ we othe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩguo mamũtaũrĩre iroto icio arotete na wĩtĩtwo nĩ mũthamaki rĩ. Tarĩu ũngĩtwo nĩ mũthamaki rĩ, kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgũthiĩ. We wĩtĩtwo nĩ ũgũthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩthiĩ. Hihi ona wĩtĩtwo rĩngĩ nĩ bishop wanyu rĩ, nĩ ũgũka. No gũthiĩ ũteng'erete ihenya. Bwana asifiwe sana. Atĩ metwo moke harĩ we othe. Bawe ũkururĩre hau. Eta andũ mĩthemba igana. Ago na aragũri na arogi na Akalidei metwo othe mathiĩ harĩ we. Tarora meciria marĩa mamba gũka. Kaingĩ na kaingĩ tũngĩona thĩna rĩ, tũhiũha gwĩciria nũ tũĩ tũkũhũrĩra atũrute thĩna-inĩ ũcio. Twambaga gwĩciria nũ tũkwarĩria. Twambaga gwĩciria nũ tũgwĩta. Mũthamaki atangĩka nĩ iroto ariũ na arĩ ithe witũ. Meciria make maingĩrire ogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Meciria make maingĩrire Akalidei-inĩ, ago-inĩ na Akalidei-inĩ. Na agĩathana arĩa moĩkaine thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha othe metwo. Agĩathana arĩa moĩkaine tũtũũra tuothe, arĩa maikaraga nyũmba cia mahiga na cia ndoro, arĩa athomu na arĩa matarĩ athomu, othe magĩtwo maingĩre thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Ngai ũyũ arotũririkana mũno. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩona mathĩna, tũtiteng'eraga gwĩta Ngai, tũteng'eraga gwĩta andũ aitũ arĩa marĩ mawabici-inĩ marĩa manene. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mathĩna mangĩ tũgĩkururia kuma thĩinĩ wamo. Na tũtikoragwo na ũingĩ wa wĩtĩkio na mbegũ ya wĩtĩkio ndĩkoragwo thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Atĩ thĩna ũcio tuona no tũrutwo nĩ Ngai. Thĩna ũcio tuona no tũguthũke kĩgongona-inĩ na tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, thĩna ũcio tume. Twambagia kũũrio, unajua mimi ni mtoto wa nani? Unajua mimi ni nani? Unajua tunajuana na nani? Bwana asifiwe sana. Ũngĩona thĩna, meciria maku ma mbere harĩa mateng'eraga. Na nĩ ũgwati kuonia meciria atĩ ũteithio waku ndũngiuma harĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ona Danieli uyu ni ekwihokeka ona gometirwo mbere yake. Twambaga kuhe Saitani kanya tugicoka kuhe uthamaki wa iguru. Tuona nego watura tukoiga riu haha no Ngai na haha riu no Mwathani, no tutikwambiriirie na Mwathani. Ngai witu aroturirikana muno ati niguo mamutaurire iroto icio arotete. Mwathani arogocwo metagwo nigetha moke meke atia mataure iroto. No Danieli ririkana haha ni aheirwo kiheo, ni aheirwo tauku wa kumenya gutaura cioneki cia mithemba yothe ona iroto. No ndari handu etwo ona tiga Danieli, hatiri handu Ngai aririkanwo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Nao magitonya hariwe ni makinya hari muthamaki ugai amen. No menye andu aya mararugama mbere ya muthamaki ni ago, ni araguri na Kalidei. Ni nduthagiriria me mbere yao ngona manage maria mariho. Muganga toka Mujeme, muganga toka Githunguri. Kana hindi ya introduction jitagwo Professor Abdam Nashil from Western Kenya, Eastern Kenya. I have a PhD ya kuroga no nyende uingire hau metha-ini ya muthamaki magioka kuonania powers ciao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hinya uyu ukionanio no toranio uyu ukionanio no tugi uyu ukionanio mokirio the mbere ya muthamaki. Agimeguka mehumbite njikiri cia maguru, agimeguka hi macorete maitho rangi wa hoiti. Ungi ni tondu worie mukari akaigira rangi wa rendi haha iguru na hoiti na rendi. No ngi agacora nginya matu ni urie mukari no go no raguri. Ni kwenda ma imagine uria wiciragia mahana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni ari hinya muingi na Ngai witu ni ari torania munene. Othe moke hariwe muthoni tamba uherwe bonyambe ndore ndimwirero igate na andu makinyite gate-ini njuge mahingũrĩrwo. Ngai witu ni mwihokeku. Amba wikire rwimbo muthoni. Ana ko komire muthoni. Ndimo icio nĩ ciaingĩha mũno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Andu aya othe magitwo mbere ya muthamaki. Muthoni uka na wikiraga kiria matu gethoka igwa ngigwita headphone mukire nacio. Andu aya othe magikinya mbere ya muthamaki na marakinya nogo wao. Ndio hikure getio hikure Reverend jo. Magikinya mbere ya muthamaki nogo wao noraguri wao. O mundu imite gituri kirio imite na maratathi maigana uguo ma university. Na maratathi maigana uguo na certificate cia mugangore wa mutureinire.
ati niĩ ndĩna maratathi certificate cigana ũguo cia Karumanzela wa Mombasa nĩwe wantrainire netigĩrĩtwo gwĩtigĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Othe makiumĩra na magĩkinya mbere ya mũthamaki, othe magĩkinya na dokumenti ciao, othe magĩkinya na hinya wao, othe magĩkinya na maratathi mao tondũ magĩtwo nĩ mũthamaki. Angĩakorwo marĩ nogo na ũragũri na marĩ marũya mokaga mekĩrĩte nguo cia marũya. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga ndĩcirie ũhoro wa mũthamaki Nebukadinezaru mũno, wa gwĩtagwa yothe na aragũri, na nĩ arahota kũmathikĩrĩria kamenya macio nĩ maheni. We nĩ maheni, wĩorogi woire wa cũguo no ndwabuatĩrĩire, ũguo ndũngĩtaũra kĩroto. Nao nĩ marageria kuonania hinya wao, no nĩ araiguithĩka atĩrĩrĩ, ũguo gĩataũrwo tiguo. Othe makĩremwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, inyuothe mwamũrĩtwo. Nĩ ngwenda mũmenye atĩ ihinda nĩ ikinyu, mĩcemanio ĩno ĩthiĩ na mbere. Ngai witũ arĩ tha, no gũtirĩ ũndũ megwĩka mĩcemanio-inĩ yao. Hinya wa Ngai no gũkuonekana. Aya nĩ aruti a magongona ma kwarahũra ngome. Ona rĩngĩ icio nĩ marutanagĩra ũira kũu kwa mũthamaki. Nĩ akĩrĩ niĩ ndakozire accident harĩa barabara ĩrĩa ya Thika Road ĩrĩa yoragire kana na kahĩĩ na kairĩtu. Nĩ akĩrĩ niĩ. Aya nĩ ago na aragũri. Ũguo nĩ ahoi mĩhianano. Ta njĩra ũrĩa mwatũngana na mũhonoki mwĩranaga, Ngai nĩ anjĩkĩte wega, nĩ ũira mũrutanagĩra. Tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ũkarutĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũira, mũkerana ũrĩa Ngai ekĩte, mũkaraha mawĩko ma Ngai, mũkaraha uge wa Ngai, mũkĩũranagia wathire kũ, hihi niĩ twatigana, Ngai nĩ andathimire ngĩthiĩ ngĩgĩa na kamũgũnda handũ, ngĩgũra, ngĩaka, ndĩaga matumbĩ ma gwakwa. Ũcio ti Ngai, nĩ Ngai. Ciana ciathirie atĩa, mwanake wakwa nĩ athomire na akĩrĩkia, rĩu arutaga wĩra wa nduthi, arutaga wĩra wa Uber, akoragwo ndagĩtarĩ, akoragwo kĩrĩa akoragwo. Ũcio nĩguo ũira ũrĩa andũ mambaga kũrutanĩra, ũira wa kĩhoto. Aya ũrenda kũnjĩra matũngana kwa mũthamaki matirĩ na ũira wao wa thĩ ĩno, wa waganu ũcio me thĩinĩ waguo, wogo na ũragũri. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ kwarĩ na ũira metha-inĩ ĩno ya mũthamaki. Niĩ ndĩciragia ũguo we, no reke ndĩcirie na ngagwĩcirĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atĩ hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana, no igua nĩ gwathana tondũ nĩ mũthamaki, atĩ ago na aragũri na arogi na Akalidei metwo moke harĩ we othe, nĩguo mamũtaũrĩre iroto ici arotete, nao magĩtonya harĩ we, makĩrũgama mbere ya mũthamaki. Nĩ makinya na nĩgetha mũthamaki agĩũke kũmahe prayer request yake rĩ, gwĩciria hau waiting room ĩyo yarĩ na ũhoro,
Tanjiragia atiriri, bundi angitwo ungita bundi agwakire handu ri, ni abatie guka na tools ciake, kana ni ukugura tools nigetha bundi akirute wira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ta njĩrai, bundi nĩ abatie gũka na tools ciake. Ndagĩtarĩ rĩ, nĩ oimagaraga na cindano ciake na indo cia gũthima. Yaya angĩkorwo agona aragũri nĩ makuĩte nyoka ciao, nĩ makuĩte ogo wao, nĩ makuĩte mũngũ wao ũrĩa mombũragwo, agũita maĩ nĩ makuĩte maĩ na tũcuba. Rĩu macindanaga atĩrĩrĩ, ũrogi wa nyoka rĩ na wa mũngũ na wa maĩ rĩ nĩ ũrĩkũ ũgũkenia mũthamaki? Njaragia ũguo nĩgetha ũkanyita na ndũkagĩe na ũndũ wa gũtũma ũriganĩrwo. Na ũkoragwo arĩ ũrutani wa thĩinĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mekaga hĩndĩ ĩyo marĩ hau waiting room kana reception? Onawe ta njĩra ũrĩa mekaga. Ta njĩra wĩciragia ta mekaga atĩ. Nĩ mũndũ kũrũgama na failo ciake cia ũragani. Nĩ mũndũ kũrũgama na failo ciake cia ũrogi. Ona ũngĩgakora nona kamwana karĩa kahanĩte itũũra-inĩ ta gekũinũka, gakĩre mwanake wa ng'ania mũrehe rĩ, ndakiririe kamwana kau njata yako. Niĩ nĩ ndekire ũguo. Rĩu mararutanĩra ũira wa kwao, to matiretigĩrana. Haleluya. Tũrĩa tũrutanagĩra ũira wa ithe witũ ũrĩa Ngai witũ ekĩte, tũtegwĩtigĩra, tũrahaga ciama cia Ngai witũ. Na wendi wa Saitani nĩ mũhonoki kwa mũhonoki matigatũngane. No ũgerio njĩra ndaihu mũno ndũgatũngane na mũndũ mũgũraha uge wa Ngai. We Jesũ nĩ mwathani. Acio magĩtũngithanio nĩ mũthamaki Nebukadnezaru na makĩambia kwĩrana, angĩkorwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua rĩ, agwo aya nĩ mũgwĩciria ta makuĩte indo ciao cia wakadabra kadabra. Nĩ mũgwĩciria ta makuĩte indo ciao ciogo na ũragũri. Ũrĩa ũhũthagĩra nyoka nĩ akuĩte nyoka kana akuĩte mbica. Ithuĩ nduonaga ona endia nguo, atumia itambaya, atumia itĩ nĩ makuaga mbica ũngĩmetĩra wĩra. Gĩkĩ nĩ niĩ ndatumire, na nĩ kũrĩ mahenanagio kamemenyerera mũno. Gĩkĩ nĩ ndatumire gĩtĩ gĩkĩ, ni makĩonania wĩra. Haleluya. Nyonaga kwa Nebukadnezaru hĩndĩ ĩyo ta kwarĩ ũhoro mũritũ. Ngĩciria rĩ, nĩ nyonaga ta kwarĩ ũhoro mũritũ ũtarĩ mwandĩke mabuku-inĩ maya. To hatirĩtwo atĩrĩ nao makĩambĩrĩria ũgo wao nja ya mũthamaki, tondũ mũthamaki ametire mbere ya kĩothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ ndũthagĩrĩria ngona matũngana kũrĩ ũrĩa meranaga, kũrĩ ũrĩa macokanagĩria, kũrĩ arĩa mageragia. Nĩ ta mũthiĩte interview, ũkoragwo ũthiĩte tondũ we nĩwe ũkuoywo. Otherwise korwo nĩ ũĩ ndũkuoywo ndũngĩtinda ũgĩũkĩra gũthiĩ interview. Ũkĩraga tene ũgathiĩ ũkeharĩria na maratathi maku na document ciaku cia ũrĩa ũthomete na experience yaku ũrĩa ũrutĩte wĩra. CV yaku ũgakorwo wandĩkĩte metagwo referee. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ ta macio nĩ twaiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tageria gwĩciria makuĩte kĩ.
nĩ kũrĩ cibi orogi githĩ ti mũndũ agaikua mbũgũ ciake ũrĩa ũngĩ mĩano yake ũrĩa ũngĩ ithito ciake tondũ nĩ metirwo nĩ mũthamaki na mũthamaki meciria make. Bwana asifiwe sana. Meciria make marĩ matũkũyanu maya nĩ mamakĩtio nĩ kĩroto gĩkĩ tondũ eciragia o ũhoro wa Gona Aragũri na Kalidei akiuga metwo othe moke harĩ we. Rĩu hau ũguo reception nĩ kwenda wone ũguo tũrerwo nĩ Wanjĩrũ debate iria ciarĩ ho ate ono ngĩoya kamera karĩa getagwo behind the scene nyonaga tũkĩoywo gũkũ tũkamera nĩ Sarah na Muthoni twa behind the scene ũkĩoywo kamera ũndũ ũtekwĩharĩirie nĩ kũmaka ũngĩamakire ũngĩakĩruta igoti rĩake ũguo gakuonia kĩongo kĩa nyoka ũrĩa mũkari na ndĩmũrĩaga ũngĩ nake arakuonia mbũgũ cimeraga ikahoha hwaĩ-inĩ ũngĩ arakuonia ithito ĩkagĩra njohero akagĩa na hinya wa kũhĩtũka mĩkorete kũmuona tĩmakoiga nĩ ta he mũndũ no hatirĩ rũgano rũrĩa rũngĩkorwo rwarĩ hau rwarĩ rũritũ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warwĩciria kamũira mũthamaki egũgĩũka. Haya tareke tũigue raini ya gatatũ ũrĩa mũthamaki nake makinya akĩmerire na ngwĩciria no tũrakĩnyitanĩra wega tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV ona mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa na Ngai amũrathime inyuothe mwamũrĩtwo na inyuothe mũreharĩrĩria kana mwĩharĩrĩirie gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ nake mũthamaki agĩkĩmera atĩrĩ ĩno nĩ authority nake mũthamaki agĩkĩmera atĩrĩ nĩ kũrota ndotete kĩroto nayo ngoro yakwa igatangĩka mũno nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ. Haleluya. Nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ gũgatũma ngoro ya mũthamaki ĩtangĩke. Ĩno interview yarĩ nditũ. Ĩno interview yarĩ nditũ. Atĩ nake mũthamaki agĩkĩmera atĩrĩ nĩ kũrota ndotete kĩroto nayo ngoro yakwa ĩgatangĩka mũno nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Prayer request ya mũthamaki ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ na ĩkĩigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Gona Aragũri na Kalidei. Nĩ harĩ tũcũcũ tũrogi haha nĩ mũkũnjĩra ũgĩciria rĩ nĩ harĩ tũcũcũ tũrogi tũtata tũrogi tũguka tũrogi kana agwaya na Kalidei aya marĩ arũme atheri kana hihi marĩ atumia. Bwana asifiwe sana. Amwe na wa Jehova tũkĩrĩ na ũira nao amwe na wa Ngai witũ nĩ Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. No rĩu haha kĩrĩa nĩ ngwenda ũrore tata wanyu ũcio mũrogi ũhiũkaga ũtukũ nĩ akinya kwa Nebukadnezar onake na certificate. Guka wanyu cũcũ wanyu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe nĩ makinya na maratũ marĩa ma Musa mahunyũraga mũndũ ndwara makinya tene. Haleluya. Ũhoro ũyũ nĩ ũranjaka mũno
gutire ibuku rirangenia ta riri ria Danieli na rigekira ngoro yakwa hinya ni kumenya ni tugutoria ariũ na ithe witũ. Ngai uyu tahotagwo Ngai wa Danieli ni tugutoria. Alafu ucoke umenye atiriri ni kuri ungi uthiaga ogo-ini na oraguri-ini na ni ehithaga. Alafu macoke matungane haria reception kwa Nebukadnezar. Moranagie we wikite grade iriku ukinyetie mathomo ha mogo na oraguri. Ni ndi certificate, ni ndi diploma, ni ndi degree, ni ndi master, ni ri he Bwana asifiwe sana. Ni nginyite refa ya gukode sosara, ni no ndue gatamba ya gaka ngima. Ona ni njui mora na kawi guku susu akamenu kawi guku tata wakamako kawi guku he ona we ni ukire kigomano uhoro uyu ni wikagira ngoro yakwa muno hinya anga ni ukire kiugano Ngai witũ ni atuigwirire tha eberi gukoragirwo mwena uriku riu hindi marorani ukoragwo ukirogera mwena uriku kuu biacara ihana atia kuu ti aruti kuu no ngũkũ marehage ngũkũ nĩ nyingĩ ndũcigarũre ituĩke mbeca. Haleluya. Kĩgomano-inĩ kĩago na aragũri gĩgĩtũnganwo mũciĩ kwa mũthamaki no nĩ gĩgũkirio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, nĩ gĩgũkirio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Gũtiramakania igomano cianyu ihana atĩa, gũtiramakania mĩcemanio yanyu ihana atĩa na mũrarutanĩra mawĩra mahana atĩa. Na tondu kwa mũthamaki kaingĩ na kaingĩ gũkĩingĩrwo nĩ gũgĩkagwo registration ire ũkarora ũrĩa uma hau mbere na qualification hihi no kaingĩ na kaingĩ nĩ ID number na kũrĩa umĩte na ũndũ ũrĩa woka ũkandĩka official. Wewe wĩ mũrogi tondu andũ acio maretwo nĩ arogi. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore rĩtwa rĩa mũrata waku hau kamenu wakageka komenya kayona ũyũ arogire, kayona ũyũ arĩkirie kĩrathi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndirakena nĩ kũmenya hinya ũyũ wothe harĩa ũgũthirĩra nĩ harĩa kĩheo kĩa Ngai kĩheanĩirwo. Wĩhokeku wa ũtaũri wa iroto wonekane na ndũgũtũma Danieli etĩye, na ndũgũtũma Danieli eyambararie, na ndũgũtũma Danieli egũthe gĩthũri. Rekei twĩhoke Ngai na iheo citũ citigatũme twĩtĩĩre Mwathani, citigatũme twĩtĩĩre kĩheo andũ a Ngai. Na twĩhokeke nacio tũrute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũteithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere mũno na ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ no gatũhe muoyo wa tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ, na ndiũĩ kana nĩ mũrĩirwo kana tũrĩ o hamwe. Ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, mũthamaki nĩ aigĩrĩra prayer request yake metha-inĩ. Nĩ aigĩrĩra ihoya rĩake rĩa thiri na kwanja ararĩhe arata. Nĩ kũrĩ mũrata ũmwe ũngĩhe thiri ũmĩigue na kũu kamenya ũcio ti mũrata.
ona tungatĩri no kũrĩ mekanua kaingĩ wĩraga reke tũhoere ng'ania tondũ nĩ mũrwaru handũ hana, agathiĩ akiuga niona nĩ niĩ nyingĩrire kĩrĩa-inĩ, ndaheana alternative ya ndawa ĩrĩa ĩkũnyuo. Haiya ũkamenya mũndũ ũcio ti mwĩhokeku, ti ndungata njĩhokeku. Ni ndarĩkire kũmenya na mũtungatĩri mwenzangu ndingĩmwĩra tũhoere ng'ania, tũririkane ng'ania na mahoya tondũ no ariuga. Kei twĩhokeke na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ta njĩragia atĩrĩrĩ meciria-inĩ maku rĩ, ũreciria prayer request ĩno, ndiramĩta prayer request nĩgetha to understand, ndageria gũkũhũthahũthĩria mũno nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkoime thĩinĩ waguo. Ũreciria kwambĩrĩria atĩa hihi? Ta njĩra ũngĩthura no wathura itugĩ ithatũ, wĩ ũrũgame na nyũmba ya mũthamaki, we nĩwe wa gũtheria anga nĩgetha hinya wonekane wa gũtaũra iroto. We nawe nĩwe ũkũhoera kĩrĩa kĩrĩrĩo na kĩrĩa kĩrĩnyuo, nothe nĩago. Ũhoro ũyũ nĩ mwarie mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ gĩkeno harĩ ithuĩ gũkorwo nĩ tũraũthoma, na rĩu nĩ tũrikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, twĩna ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ũkũrora ũndũ ũcio no wone na njĩra ya warie na wĩtaũrĩre na maũndũ maingĩ mũno na wandĩke handũ ndũkae kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake mũthamaki agĩkĩmera atĩrĩ, nĩ kũrota ndotete kĩroto, nayo ngoro yakwa ĩgatangĩka mũno nĩ kũmenya ũrĩa kĩroto kĩu gĩtariĩ. Hallelujah. Tareke tũthome laini ya kana nĩgetha tũrĩkie. Hau hangĩ tũkĩrokanĩre rũciũ ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ haha naho hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio kĩngĩ kwenda twĩcirie ũhoro wakĩo gĩa thiomi. Haya, nao Akalidei magĩkĩarĩria mũthamaki na rũthiomi rwa Asuriata, makĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, we mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Niĩ gũtirĩ kiugo kĩnjĩkĩraga hinya ta gĩkĩ kĩa maheni. Mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, na ndũrera mũthamaki ũrĩa gũtariĩ. Ta igue wara, mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, na maramwĩra na rũthiomi rwa Asuriata. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩ haha Mũyunani ndaraigua, araigua tarĩ thiomi irario. Mũkalidei ũrĩa wĩ haha Mũmisiri ndaraigua, araigua tarĩ thiomi irario. Mũndũ mũga ũrĩa wĩ haha Mũgĩkũyũ wa kwarahũra ngomi ndaraigua ũrĩa Gĩsuriata kĩroiga. No menye andũ aya Danieli mambĩte gũthomithio lugha ya Gĩkalidei. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro haha harĩ ũhoro ũrathiũranio, Saitani nĩ athiũranagia thiomi. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Thiomi nĩ ciathiũranio, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ciahũgũranio. Mamenya tũkwaria Gĩsuriata ithuĩ na mũtuanage gũkũ, nĩ mwaigua? Alafu na mũtikũmenya ũrĩa tũroiga. Nĩ tũgwĩciria ũhoro wa rũthiomi rũrũ rwa Asuriata. Makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Kiugo gĩkĩ ũgĩciria ũrĩa kĩambararagia thamaki, andũ makĩenda kũgũithia ũthamaki. No wĩtigĩre tũnua twa andũ, ti hĩndĩ ũndũ ũyũ wambĩrĩria ũrĩa mũrona na maitho na ũrĩa mũraigua. Ta thikĩrĩria ũigue mareĩta kĩ? Ta twĩre ithuĩ ndungata ciaku, ithuĩ the servant of the Most High, please, no twĩre ũrĩa ũrotete.
nao mwiteo ndũngĩreka ona matingĩhota gũtaũra iroto. Ta thikĩrĩria ũigue, ta twĩre ithuĩ ndungata ciaku ũrĩa ũrotete, nigetha na ithuĩ tũgũcaũrĩre kĩroto kĩu kĩitwambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ta twĩre ithuĩ ndungata ciaku ũrĩa ũrotete, nigetha na ithuĩ tũgũcaũrĩre kĩroto kĩu. Nĩ andũ athomu nĩ maragia kaũndũ kangĩ ona wa kwanyu, ũkoraga nĩ arariganĩirwo nĩ Gĩkũyũ. Rĩu aya nao mekwa mũthamaki ũreciria mũnyakane atĩ gũkũ matiaragia Cieng, atĩ ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũgũthoma ũhoro wa rĩtwa ndungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe na Ngai amũrathime mũno, na Ngai amũririkane mũno. Na nĩ wega nĩ kwĩrutanĩria kwanyu gũkorwo mũrĩ woro-inĩ mathaa macio mwetereire kiugo gĩkĩ kĩa Danieli. Na nĩ tũgũgĩthoma, rekei ndĩmwĩre ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũruta na ũrĩa egũtũhũthĩria ũhoro nĩgetha tũnyite ũndũ tũtekũriganĩrwo. Ndũkoiga rĩngĩ ndũrĩ na memory, ũgũkuohorerwo haha, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Gũtiramakania metha-inĩ ya Nebukadinezaru ĩigĩrĩirwo kĩ, no hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Gũtiramakania tũrigicĩirio nĩ agũ matariĩ atĩa na Akalidei mahana atĩa na arogi mahana atĩa, no hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Gũtiramakania tũrigicĩirio nĩa na nĩa me metha-inĩ itũ na nĩa me nyũmba-inĩ citũ, hinya waku Mũrungu mwene thayũ nĩ ũkuonekana. Ũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩ ũkuonekana, ũgitĩri na kũhithwo nĩwe nĩ gũkuonekana. Nĩ thengio Ngai. Mũthamaki Nebukadinezaru agĩĩta ago na aragũri ona Akalidei, ecirĩtie ũteithio wake ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi ũrĩ tha, tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũgataũkagwo rĩrĩa twatangĩka ngoro na meciria nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhe first priority, nĩ thĩ kana nĩ andũ arĩa tũĩ. Tũteithagie kũhota gũkũhe first priority tondũ nĩwe ũhoti witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũhe roho wa ũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani, no tũhe roho wa ũmenyo kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũtiĩcenjia mĩkĩre ya maũndũ tondũ metha-inĩ nĩ kũigĩrĩirwo maũndũ maingĩ, rĩera-inĩ nĩ kũigĩrĩirwo maũndũ maingĩ, no hinya wa Ngai ũrĩa ũheanaga ũgĩ na ũtaũku no gũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Arĩa othe mekũruta indo ciao na arĩa marutĩte na arĩa marĩrutaga indo ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao. Wĩgocithie nao tondũ wĩ Ngai, arĩa marutaga ũtukũ na mũthenya. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane no tũrathiĩ na mbere na mahoya ma bũrũri, na tũririkane tũrĩ na mahoya manene ma mweri ĩmwe wa kanana magũka gwĩkĩra signature. Na tondũ nĩ ũtuĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri, menyerera ndũgatorio mwena-inĩ wa magongona ma tirĩrĩri bũrũri.
nigetha ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ agwĩke wega. Ũgĩtindie wega tuonane mathaa ma hwainĩ na tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye. God bless you.